kwaya kaito mahurero heroega yodo wako inawega mambiwa mago ni muini wa kwaya na nidasho kadona mago ni muini wa kwaya onogoroda inaga kwaya ya guku kuguo mutongoria wa kwaya ni wagea na muini ungi twariki uhoro uyu woe mago umuigirie kwaya ni ya Emmanuel na mwathani ni kugocwo. Nitukuigua kiugo kia Ngai kiria tukureirwo ni mutungatiriri Dean Nelson na nitugukaribisha nigetha kinyirie ndumiriri ngoro ici cinamite nigetha Ngai acinamure na cirugamie. Koguo mwitikire turugame na iguru nigetha tuharirie ndungata ya Ngai nigetha heane kiugo tuine wihoke mwathani rugendo-ini ni rugwikirwo projector-ini ni rwimbo namba 240 Ona dina siga goya wego kaine wakendo ka ona dikere je eso siendo era wena iño menye wega ete keretio menyiriando eso ne mokori wakerede aria marimbere rugendo ine mara Na kware madhe na roge noine Na miago na ike no siago kode Ni vatio de maro Magerera Como tongo ya mayore so De wade kimo inge roge noine Niña magetoria maraya de Wito tiga kuoya neria Zamba kiwaro na wa muere Donge hota neria na gozaida Tiga na na muere odiero gendo No kire na ngoro menye wega Mesiria ma muere mena gatia Mena gago tiga waga muaya tana hoya nigetha tutonye kiugo-ini kia Ngai mureke nyambe ndimugeithie na tondu gikuyu gitire Ngai thingi o uria kuhana turagia andu muriega na Ngai ni mwega na hindi ciothe ndimenyithanie na inyue njitagwo mutungatiri Nelson Muchai ngocaga Jesu uria wangwirire na akiiguirira uturo wa kwatha uguo ni kuga ndi muhonoku na nie kuga ndi muhonoku tikuga ni nginyite ona kurugama haha mbere yanyu na igurure yanyu handu hatugiru gukira hau muikarite tikuga ndi mwagiriru inywe kumukira aria tugaga ithwe turi ahonoku ni kuga tugaga turi ehia marafatara kuigwirwa thani Ngai na ninge ikaraga muikarire uci wako ya murira Ngai nigetha nduikanie itindie ngaga ya muoyo utagathira ta mutungatiri wa parish Nego dari gue kemunyito geni muno, muno nejo itu na geni aige kuma ku mwea age akanida aige age o akanida wa Anglican na inyuo the toke tege karoge kinege za toare diyo ne Janet. Nogo karo mutiro mo igwa Janet ya kehujia, no mothe ne Janet oramu hujeria. Na kemu wakele age tumaga idwe etekia akanida wa Anglican. Torehe muere wa muetekia wa kanitha wa Anglican kanitha-ini
nigetha okigongona giki araturite atungatite kimwaragiriria okigongona ine kiu arikirie wira wake hau na tucoke twaririe inywe mukire na tuhe family kirigiriro kwaguo pwana mago hamwe na twana twaku ajiko maito ona mukuria na aciari anyu wasami ona muthe ona aciari a Janet kuma mwea na brothers na sisters muigwe ri utakanitha ni turamuhoera na ugaiwe niwe uigitumikio horoyo na toria mwiritwo ni andu ingi muno ona ri tugwikira horo cio mukonde wega wa ngai urwa muigana. The grace of God is sufficient. Ndakirikia kuga uguo mureke tuhoe nigetha muhe ndagika mirongo iri na ciathie muno ndagika mirongo iri na imwe na nuthu nigetha riu ndimurehere kiugo kia ngai na ndagika icio tucoke kuma hau mwathani atuteithie tukahurukie mwiri wa Janet rekei tuhoe na riu mwathani giki giikaro we niwe witiire andu aku ni tui amwe aitu no gukorwo tutiiriga kanitha na amwe twari kuo sandi ona amwe ni marari kuo muthenya wa ira ngwatanĩro ona amwe rũciinĩ ni marokire gukuhoya no umuthi oria tuhana tuoka gwaku baba na gwa ithe wa mundu gutire mundu uragio imana ku na gutire mundu uragio agira ki rĩu mugate wa muoyo tuiyurire tondu ni ui rwega rwa mundu o mundu nigetha tukiuma giikaro giki tume turite kiugo giaku kiaria na ngoro yakwa nigetha njaririe andu aya na we wamukire ugoci na gutikagie mundu ungi ungionwo thiini wa mucemanio uyu we wikarire giti na wiaririria ariwe ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. Hete muoroto wa kiugo kiria ngwaria kihuhukanio kana ihuhukanio ngwenda kwaria uhoro wa ihuhukanio kana kihuhukanio kana ithingithingithia kana huho maundu maria ori ungienda gugita no ndirenda kuga storms ihuhukanio iria ciukaga uturo-ini tuivestri ni tukwaragia na andu aya ngamera uhoro wa kabuku ndanathoma kandikitwo ni mundu ndirikanirio ni karanja witagwo Dobson kandikitwo akoiga when God does not make sense ni kuri hindi tukiraga ukarigwo biuri ngai ari okuo e biuri hari o handu ngai arokira na rira tukwaragia uhoro ucio ni tukugaga especially mundu ta magu riu hari we ona tungimwira ciugo iriku ona tungimwira maundu mariku ma ngai it may not make sense na gutire mundu gitu takinyagirwo ni handu hau atumia amwe mwi haha muri atheru muthire mwekira njwire iria iragurwo China na wekira andu ara iria ciekiragwo na wacoka wethamba wekira nguo no ngimurorania na maitho ma kiroho ndirona andu amwe mena ngoro irarira ndirona andu amwe mena ngoro iro irathakame ni kuhinyiririo ni maundu na gugakorwo kwi ithingithi nyingi muno nyingi cio tũũro ũyũ iria andũ maragerera na maũndũ mamwe matirĩ mũndũ meragwo onaũ tondũ thĩna ũmwe wĩ kũndũ kũriku mũno na gũtumanu mũno niĩ ngĩũka haha ndĩmwĩre mũtumia niĩ ngĩũra gwakwa tondũ rĩu nĩ athuri moraga ti atumia nĩ mũĩ athuri rĩu nĩ wahũthũ nĩ ũndũ guo ciao no nini na mithire ya wekire o minini tarĩu arĩ ngangĩ koima gwakwa kururanie na turera ya andũ atano na acoke akue indo ciake na nĩ mũĩ ona magĩthiĩ gũcera mbagi ĩkoragwo ihũrĩte indo ingĩũranie gwakwa no ndĩmwĩre atĩ ona njũrĩte gwakwa kana warĩ ngorĩte gwakwa no ngũkana ndĩmũhunjĩrie no mau nĩ maheni ngwaria o maũndũ ma kwĩyugithia no ngoro-inĩ ruo rũrĩ o kuo ithingithia huho maũndũ maritũ marĩa menyenyagia andũ maũndũ macio gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũyũ ũtageragĩra na ũndũ ũmwe ũrĩa wenyenyagia andũ mũno magũ na gĩthingithia kĩrĩa kĩnene mũno kĩngĩũka thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ
ne ihinda tariri rya giku na ni uhoro utakere muhuthu ona hanini na ne gumwareria na gumwareria dagika cio nini muno dikuhutia ihufukuria Danieli ni twathomerwa thaini wa ihufukuria Danieli 12 na ni mwaigua riri riraria uhoro wa maundu ma muthia maundu maria magekeka ma muthia na let me tell you this generation me I don't envy you nie ndiramwĩrirĩria andũ a rũciaro rũrũ nĩkĩ nĩ maũndũ marĩa ona mĩciĩ-inĩ mekuo nĩ mũronire kairĩtu ka mĩaka 19 gagathiĩ gakatuma ndũgũ na mũthuri wa mĩaka 39 magathiĩ haha thome makarĩha rũnjing'i mageka maũndũ marĩa marekire gũtanakĩa kairĩtu kau gakoragwo kuma ngoroba ya 10 gagatungumanio gagatuĩka ũhoro wako nĩ wathira nĩ mũronire mũthenya ũngĩ mwanake akiuma othĩka akahaica ngari ĩkamũiga Nairobi akoya ĩngĩ kuma Nairobi agathiĩ kinya Eldoreti akagũra ithanwa agathiĩ akahũra mũirĩtu akamũhũranga akamũraga na niĩ njĩraga anake atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie tondũ mathiko maya nĩ ma mũndũ mwĩthĩ nĩ ngwarĩria andũ ethĩ mũno in fact ũngĩnogio nĩ mwana wene kaba mũirĩtu acokereire nyina arĩ muoyo gũkĩra ũgere mwana wene ngero ũmũrage ndĩraria ũhoro wa ithingithia marurumĩ maũndũ huho ciũkaga thĩinĩ wa ũtũũro na maũndũ macio no mathome wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ arĩtie na ruo na akageria gũtaarĩria na ũhoro ũcio ndigũkĩenda kwaria no cikotahe Ayubu 23 o kamũhari ka 8 tu nĩgetha rĩu ngũtware ngwĩre maũndũ mana tu ma hĩndĩ ĩno tũkũgera thĩinĩ wa ithingithia na huho na imakania na ihuhũkanio thĩinĩ wa ũtũũro rĩ tũkinyaga ha na tuonaga ha ta mũigue Ayubu na nĩ mũũĩ inyuothe Ayubu 23 kamũhari ga kanana nĩ mũũĩ inyuothe Ayubu onete maũndũ makamũgegia na akĩkinya hĩndĩ nĩguo karata ake nĩ mamwarĩria maũndũ maingĩ mũno akirĩte atekuga ũndũ no thĩinĩ wa Ayubu ya 23 Ayubu nĩ aririe na akiuga atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ngũmwetha araria ũhoro wa Ngai wake akiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ kwĩ hĩndĩ ngũmwetha Ngai wakwa na mbere no ndangĩkorwo ho ngamwetha kana hihi mbere yakwa rĩ Ngai eho no amwetha ndekũmuona rĩngĩ ngacoka na thutha no ndingĩona harĩa arĩ ta reke ngwĩre andũ arĩa mũtwarithagia mĩtoka na mũrĩ a gũkũ niĩ nĩ ndwaraga ngari ngathiĩ handũ hetagwo Kĩmende gatagatĩ ka Kĩmende na Kĩnarĩ he hĩndĩ hagĩaga kĩbii kĩnene mũno na kĩbii kĩu he hĩndĩ ndagerire hau ũtukũ wa thaa thita hena kĩbii ngari yathiaga 0 km/h ĩgathiĩ kahora mũno tondũ ndirĩ kĩndũ ndonaga na ngĩtwarithia ngari kahora mũno ngaigua ngari nĩ yoima bara-inĩ yakinya thĩ yehera rami-inĩ yakinya tĩri-inĩ ona angĩkorwo niĩ ndirona bara nĩ ũndũ wa kĩbii na nduma ũira ũrĩa wĩ wama nĩ atĩ bara ya rami ĩrĩ oho niĩ nĩ niĩ itaramĩona tondũ wa kĩbii kĩrĩa kĩahobanĩria na gũtirĩ witũ ũtakinyaga hau atĩ ũtũũro-inĩ ũkagĩa kĩbii gũkagĩa nduma wacaria Ngai mwena wa ũrĩo ndũramuona wamwetha mwena wa thutha ndũramuona wamwetha na mbere Ngai titeho wamwetha rĩmwe ndoraga aciari na aciari Ngai aromũrathima tahũrĩrai aciari karũheni tahũra mbica mũciari ta mami wa njikũ ithuĩ atũrerire tũrĩ andũ atano ewika andũ a gũkũ nĩ moĩ niĩ ndirĩ ndeta mũndũ rũme wa gũkũ thĩ baba niĩ njĩtĩte andũ atatũ baba wa mbere nĩ Ngai ũcio wĩ matu-inĩ na nĩwe njĩtaga baba na ndarĩ anjonora ũcio ũngĩ nĩ Raila baba ithuothe ithuothe nĩ tũgĩtaga nĩ mũkĩũĩ Raila nĩ baba na ũcio ũngĩ nĩ baba mũtheru pope
wekore ya Rome ithio tugitana papa no tugwetire andu acio papa mutheru e Roma kana Barbaraira na mami waji kuturi andu atano agatuthomithia to a point mutumio cio arari mya mafuti mutumio cio aratuira andu kahwa mutumio cio athiaga na gukutigoni kuhura nguo agacunukaga moko akihura jeans ciandu nigetha turere na ithio turi atano mutumio omwe ewika tukaremwo niwe na nie ndira ndiramu envy andu aruciaro ruru aria murakombora makari manene kahaya muthie gicagi hinde ya thiguko torora taista na mwanyu mugothie na makari manene makahaya gicagi murotage kuku na shafi ya ngari ya gukomborithia matha nituri ngukwino murorota ngari na shafi shafi uguo ngukwiria nio tuguthinja na dimenyaga ni kiarume taito ni iganagira muhuko no shafi cia ngari tiganagira muhuko dimenyaga haria dimenyaga mwiti ucio kuria umaga na mutumio ucio aciari acio na ndirenda kwariria andu athe because you are here ndirario horo wa kebi ndirario horo wa ihuhukanio mutumio ucio araikara nyombe atari ngoroge gicagi uthiite kou na ngari ya kahaya no mutumio ucio ona kebi kiu kiri oho ona ndumewe ri oho no afodaga guka kanitha na kaina nitugu guku goca je Jesu Jesu a turume kagai Jesu thakameyo yaku ethe ya mwihia ndakugo goca niki ona no ritu hana uguo mutumia ucio ni aramenya no gatuma keho mutumia ucio ni aramenya giki ri no storm no kehuhukanio kiri oho na kehuhukanio giukaga nigetha gigucionorithie nigetha gikonine nigetha gikunyarire nie ngona gukwira maundu matatu kana mana nigetha jikare thi njuge atiriri ungithoma theini wa Johana 11 ri heka rugano gathaka muno ka mundu witagwo Martha na mwaru wa nyina wetagwo Mariamu na mwaru wa nyina wetagwo Lazaro na kigo kia ngai kiugaga ucio Lazaro ari murata wa Jesu ona Martha na Mariamu mari aratana ni Jesu na aria mwikaga Bible study ni muwi Mariamu niwe mutumia uria wa itereirie Jesu maguta manungi wega muno agicoka kimuthambia nyarire na maithori maithori mekurirwo magathambia nyarire cia mundu mau ni maithori maingi muno agicoka akihura nyarire icio na njuire yake na inyo ni muwi atumia uria mefata na njuire na ni muwi ugithoma na hau mbere kuri hindi Jesu athiaga kuri araji kwa Mariamu na kwa Martha na hindi iyo eguthii raji ndaceragirwo nokaga o ihinda riria riagiriire no karugano kau ge thiini wa Johana 11 yugaga atiriri riria Lazaro arwarire ri Martha mena mwaru wa nyina Mariamu magitumanira Jesu nigetha athie akamuhoere no Jesu ndirathomaga horo ucio kamakia kiugo kiroigaga atiriri ungithoma kamuhariga kana na gagatano ati tondu Jesu niendete Lazaro na mwaru wa nyina na aria nyina eriri niguikara ikarire o kuri ari thiku ingi igiri aninire matuko mangi meri atari athi na riria aikarire Lazaro ni akuire Lazaro akua andu magiuka makimuririra magicoka makimuikia berera na riria Jesu acokire guka kuonekaga tokite too late ona no mamwiraga rĩu ũyũ ona hatirĩ bata gũtinde ũgĩthiĩ tondũ nĩ aninĩte matukũ ona mbĩrĩra-inĩ ona nĩ anungĩte na nĩ ekĩte atĩa no Jesu athiĩ akiuga muohorei maragara muohorei makuo maya na rĩrĩa athiire akĩohorwo nguo cia kaburi ona Jesu athiaga akĩmwamagĩrĩria kameraga ona ndwari ĩno tigagĩkuo ũyũ nĩ gũkoma akomete na no arĩũkĩra rĩngĩ maũndũ mahana ũguo no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria o ta ũrĩa Lazaro ariũkire we maũndũ maku makuĩte na makanunga na makabutha ona ũkehererwo na ũkaigua rĩu maica nĩ makinyĩte mũico Jesu oka haleluya nĩ kũrĩ ũriũkio mwerũ ũroka thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ kĩrĩa gĩtendekanaga nĩ rĩrĩ na nĩ ngũmũthomithia kaũndũ gĩa kũmũmakia mũno ũngĩthoma hau twathomerwo thĩinĩ wa Mariko 4
kamu hari gawat fai nerea jesu atonyire marikafu ni nagu kegei kehuo kanio na huni horori kerera ruke hau na kigo kia gai gekugaga atiriri kware marikafu ingi na jesu na arutwo ake no jesu atonyire marikafu ni yo ekeyora mae ekeda niondo wake huho kanio ekeda gutwara arutwo no jesu ale mothiaine wa marikafu emuto akomeire muto etoro na haha ni hokerera kiri magota thikiriria na ujigwe ona be wa sami tajiguai kanitha ithananyi na wajana titajiguai gai moto ramuoyo datigaga kindu gitaguo vacuum gotikoraguo ithenya theini woturo gai datigaga vacuum eheria kiri eheria ni acokaga we muene guka na hinya wake uraigwe tutamenyaga uri ohana nago kagia kiria kiaruga mahau rekende muthomithie haha tuikarite kanitha ini no guko riera ini wedrona no guko theinie kwena kindu gitagwo oxygen oxygen iyo ri occupy the space oxygen riera riri turahihia can you breathe in tahia theinie breathe out iyo ni oxygen ona no gukiri na carbon iria nayo turaruta Liera leo turaria uhoro wario ri ni kindu ki occupy the space ni kindu aria mwekete sense haha ni kindu mungiuka na mutahe na gitahike na gikirwo mitungi na gikuo na githamio na gitoro kuria gigutwarwo liera riri ringie hera ri liera ri hera ri haha ri oguo ndireka oguo guo ko gwika oguo guo ko ri no gukorwo ingika oguo guo ko ngimuhunjeria ri ku gwathie kinya kwa asami mucie todo aria muiguaga uhoro wa kwa mweri mwanathoma uhoro wa kwa mweri na maundu mangi todo gutire this kind of oxygen andu mathia mekuire riera riao mundu akinyukia ikinyoguo kwa mweri ri ikinyare mweri yocio hatuherage kuguru we urudi rudi ukauka ndo thire munoka todo hatikoragwo na kindu gitagwo vacuum nature absorbs and hates vacuum na mago ne kwada gukuhunjeria mutumia waku ni athie na it cannot make sense even at a time like this ona tuge kwiratia it cannot make sense no ni goda gukuhujeria mago na twana tutu twaku ngimuiguagira tha muno tondu uyu riu ni wira muritu muno wanengerwo mago na ni wira utari muhuthu kurera riu kana ga kairetu wevika kurera twana tutu tuhitura batara kuhurirwo nguo uyu ti wira muhuthu No ni gwada gukuhujeria kindu kimwe magu gwire in God's kingdom there is no vacuum. Gai datigaga utheri. Ona ngikoro ni ukorora ta Ayubu mwena no kamwaga. Ndirenda gukwira no kibike ho. Ona ngikoro ni ukorora na thutha na ndumuone. Ndirenda gukwira ari o hau. Na giki nikio kiugo gia kwa magu awaken that big giant now within you. Atumia ni agoro. Na gutikaga God ni ndo wa ngai kumenya ndangi ikorwo kundu guothe obiria atumia na ni moya atumia ni ahekeheo very special kiega muno tondu atumia they multitask atumia ni agoro na ngai arathi magi atumia no nawe muthuri ngai no aguteithie ihinda riri urere twana twaku thaithe no turere tanyira wao wikira muhuto na wihotore cuka uge ni ngurugira ciana ici na cikimere ngima ona ngime mukimo wa njahi marie na muiko ndunge kwaririo kuria atiriri uranjoya na wewe mundurume ngai arogoteithia na hatikagie na vacuum hando haha ciana ici ri itikanae kurera muthenya ona umwe cikiuria na ari korwo mami ari muoyo mamumicage ni tondu wa kwiriria atiriri na ari korwo riu mami e haha one ndugamite jana VAT na ari korwo riu mami e muoyo oke haice ndege oke ruraya one kuria riu ndathire thiini wa Amerika ngai arogoteithia tondu ndakwira oma oma the big giant is just within kihuho kanio giki kiho no mwathani Jesu ari o hau na ti toro wari ni muoyo ngai ndakomaga na ndahitagwo ni toro ona hindi iyo Jesu kahe toro wari ku wana gwicungithia hatiri toro riku atage komaga na ndari undu atonaga hinde yo kwanja hinde yo kihuhokanio kiroka na tareke ngwire
ugirora gatheme nakai hogetaguo Jesus Christ of Nazareth ndio nika na murimo warora gatheme makau wirorere andu acio ria matahaga mai na mikebe makigeria kuruta mai thenyu wa marikavu ikaingira mai makaingira pio magakorwo riu niguthira marathira na dagika ya muisho riria mahumira na makinoga niguo maririkanira haha thutha tuma na mundu na okira no kwariria ririe makumbi ona iria rike muigwa akiuga shut up kila uhorere makianjia komaka kurania e mundu ukakoragwo eu mundu ucio wi nake ngoroine yaku ucio ni Jesu Kristo murothi wa Juda muro wa Daudi uria twetiketie wi na hinya munene muno we nawe ukuigwite ni ukinyite muisho ndoka gukwira maya no makumbi giki no kibike haria kimende this is just a passing cloud niga tukarahe tuka eto tirare ha ha bururi utukigura mutu magana meri mathate eto tirare ha ha bururi uyu dola igicenjania na shiringi kana ria 60 eto tirare ha ha tukigura maguta ma veturu shiringi magana meri ma 20 no muthi uyu ri ihuhukanio cironeka taithirite na nie ndiroiga tiruto na foro uyu ma haha ni ngai bebe igakura Rift Valley igakura ndirathire kwa mami ndirakorire ena bebe cia imera ithatu bebe cia imera ithatu ena kimera o kiu kingi na kiu kingi na ndiracikua na ngai arandaithia muno ndirahonoka tondu ndiracikuite ndona ni itheche hanini ni mbuca ndiroiga reke ndicikue ngahe nguku ndakua ngici ngithie gucithira njenga cia nguku ndirakorwo ni mundu arahe wira aranjira nie twina thiko ithatu tutarite ngerera mwathani njiguira tha nguthiaga guthia bebe he nguku no kuri andu mararira haha ndiracoka muhuko ndiramune ngiri igiri na ndiramune ngera bebe icio ciothe marebe meri agathithie arandeheire mutu mwega taki bebe athecwo ni mbuca tigai kuhe nguku irio mwatigia ngima reke ndimwire tatigai guitanga meige handu na hari undu ngimerugaguo ukamitinangia reke ndimuthomithie hanini ngimari ingikorwo ni arara ngima iyo no ihie e fresh mundu oyaga magu sathikiriria tondu ni urirugaga mundu oyaga ngima iyo ukamikira maaine igatheruka kahora na mai macio ugacoka ugekira mutu na ngima iyo ihiaga wega otari ngima fresh tigai gute irio na mutige kononorika tondu maundu ni maragira mumenya ni ngai uturirikanite ndoka kumuhunjiria ndimwire even if God does not make sense, God is still God. Onage koro draigua gayoyo ne kiareka. Onage koro drata ukwa gayoyo ne werori koyo arato rutithia. Onage koro dra menya geto mikia gayoyo eke yodoishi. Doka go kwera terere. Gai no gai. Noka nekore nori ukiyo mweroro neka. Oka hadu hedu mane. Netarora iguwa kwa goko. Nemuona guwa kwa goko. Ne kuiro na nie ni mukio de muiro extra hanini de muiro kumukira hanini ni muona ne kuiro guko guko kwagaruruka no kweruha kweruhaka thutha wa ndumane na niguo twerwo ni arimu akuria Musa Gitau Psalms 34 atiga tumagokaga kurarira ohwaini no rucini gukaroka ngemi na nduhio na gikeno gwitu munene no kwihoka ngai ucio na haria wagirire gwika wike wega wikare wega na ciana ciaku muciari eda ciana mari na matari no marathime inywe mwathie kuri aciari kiria ngai aguteithitie heana kio aciari mwana matiravatara bia cianyu aciari mwana matiravatara irio cianyu aciari anyu amwe maravatara o mucerere no mwire mami ni ngwendete amwe maravatara o muikare thayo na mukaguo ti kutindaga hingo ciothe mukimagia makimuhuragira thimu mukimahuragira thimu ni mumenandire maravataro thayu watigia kanyamuri mutwarire tondu angikorwo ena furanari watware ngiri furana itingirwa cindiro ciuranagia woka na onani ndirio ndiro acha mutwarire furana mutwarire shukari mutwarire kanyamu ikara wega kuri ukomborete nyumba tiga guikara nyumba kugu ukomborete asif uratho kagia uno he mundu ucio ikara wega nyumba yo nigetha nake ngai ona no aikara wega kou ri akuruta thini wa nduma ya mukomboro ona yaga gutua mukomborithia ikara wega
matatu ini yoene wadeketo tika kuhulithi ya matatu yene merefe ukeme voka gagia ukemoyaga mudu ucio ona wake yari ndugitigeria mudu ucio kanya monake ciana ciake ikarie isondo nake akirio mudu awithea noguo niguo mwathani arenda umuthi uyu ati when God does not make sense no kihuhukanio kinini kiho na kihuhukanio gitituraga arutwa Jesu na arĩa angĩ marĩ marukabu-inĩ Jesu okĩra akũma rũhuho gwacokire gũkĩgĩa thayũ ndamũrathĩra mũrogĩa thayũ ndamũrathĩra ũrĩa hoyagĩra andũ a gũkũ gĩkũyũ hoyagĩra andũ a gĩkũyũ atĩrĩrĩ Ngai amateithie mathĩnagio nĩ maũndũ mega mũthĩnio nĩ kuongerera weight nĩ ũrĩa mũrĩte wega mwathiĩ gwĩthima mũgakoraga hĩ na nĩ ndongerera ingĩ ithano thĩnio-inĩ maũndũ ta macio mũteng'erage nĩgetha mũcine maguta nĩ ũrĩa Ngai amwĩkire wega thĩnio-inĩ parking tondũ mũtumia na ngari yake mwana na ngari yake guke na ngari yake tuĩkai gukega mekuoywo kanyamũ tuĩkai acũcũ wega ndamũhoera mũtikanakũre mũcũthĩrĩirie thome nĩ kĩ ingĩoya ciana ici tondũ wa ũrĩa ũthĩnĩkire ndakũhoera atĩ ona ciana cia mũrũguo no ũcirĩhĩra thukuru kinya yunivasĩtĩ ona wĩ mũkũrũ na wahamarĩhĩra yunivasĩtĩ ndũgakire ĩra andũ othe na tondũ mũkuona Brian nĩ wa tũhũ niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndĩmũrĩhĩire kinya ciana university na kinya okorwo kwĩ mũndũ taiguaga gĩkũyũ kamwĩra na gĩthweri huu Brani munaona haba akiringana magari nĩ mimi nalipia watoto wake university wĩtĩĩe nĩ tondũ wa kwenda Ngai na ndamũhoera na I'm praying this from the bottom of my heart thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtikagĩa mũndũ ũngĩ mwĩthĩ ũgũkua gĩkuũ premature in Jesus name Ngai akinyie ikuũ premature hau mũtũre kinya mũiganie Ngai amũteithie rĩu nĩgetha ona ciana cia ciana cia ciana cianyu mũgaciona na nĩ ndarathĩra ciana ici cia magũ Wanjikũ maitũ mimi na Tabili soma na bidii ukue daktari sijui kama unapendaga kukua daktari sijui ndiũĩ kĩrĩa wendaga gũtuĩka soma na bidii utakuwa daktari ili siku moja utatibu watu kama hiyo ugonjwa mama alikuwa nayo utatibu watu wengine wasikufe kwa sababu ya ugonjwa na dagitari ya mwe haha muiguithanie na thirikari tondu ne ndirathineka riria ndiraigua my brother my sister shosho mararoka thibitari na ikuru thai 11 cia rucini no matingithondekwo tondu dagitari na thirikari ni magite na ndugamano aria mutigaga matua Ngai aro muteithia ni ndiramuhoera matereva nigetho gitwarithia ngari iyo woi ndukae kunina mwanongi tondu wa ihenya ritari na kuria riri no korwo ngari ndere na mbureki ira mwene nie ndi gutwarithia ngari ino enda gukuvuta ni akuvute no nda muhoera ithingithia ciothe thigithigi ciothe marurume mothe na yondu ciothe cia ihuhukanio irohotwo ni the rising giant muruthi wa Juda ucio komete hau arohota ihuhukanio ciothe ndire muini mwega no hekarwimbo twainaga twĩ yuthi na nĩ ngwenda kũmũbundithia karwimbo kau nĩgetha rĩu ona ũngĩaga kũinũka na ũndũ ũngĩ wũinũke na gakoras kau twainaga atĩrĩ twĩ yuthi ndatũire o ta makũmbĩ makũmbĩ mairia-inĩ marĩa mathukathukagwo magakĩaga muoroto tainai ũguo ndatũire o ta makũmbĩ makũmbĩ mairia-inĩ marĩa mathukathukagwo magakĩaga muoroto atumia mũrĩ oika ndatũire o ta makũmbĩ makũmbĩ mairi marĩa mathukathukagwo magakĩaga muoroto arũme mũrĩ oika na tũtongorio nĩ Reget ndatũire o ta makũmbĩ makũmbĩ mairia-inĩ marĩa mathukathukagwo magakĩaga muoroto arũme ndatũire o ta makũmbĩ mairia-inĩ marĩa mathukathukagwo maga kora ciathiaga ũũ kĩama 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 gĩkĩringĩka mũndũ ũtarĩ muoroto Jesu akĩhe muoroto ta nĩ tũine kĩama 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 gĩkĩringĩ mũndũ ũtarĩ muoroto nĩ twagĩkĩraga ciugo ndatũire ndĩhandĩte no thingu wa mũciarĩre no thingu wa mũciarĩre ũtangĩagunire mũndũ ndatũire ndĩhandĩte no thingu wa mũciarĩre no thingu wa mũciarĩre ũtangĩagunire mũndũ
kiama gikirige mudu tari muthingu Jesu akindua muthingu riri ni ihoya riakwa kuri we magu uguo twanagagio ni ngoma kiama riu kiringike kuria twanagagio ta makumbi ma maai riu kugia na kuturia na ni thaini wa ritwa ria Ngai Ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you so very much. Ndũmĩrĩri ngwĩciria nĩ yakinya harĩa ĩkwerekeirio ithiĩ nĩ tondũ nĩ yatũkinyĩra ithuothe makũmbĩ na nduma ona kĩbii ona kwaga mwathani mbere thutha mwena na mwena no arĩoha arĩohaha nĩ tũkũheana indo ciitũ rĩu nĩ tondũ ndungata ĩno nĩ yatuonereirie nĩ mũheani wa indo cia Ngai na nĩ tũĩ atĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twĩtĩirwo Nitoko kithuwa na idoshito shia mehothi. Na ne goria dhuri ya kanidhari o the meho mo kenigeda moeshi o doishi. Amwe maruga meha areaja. Agi maruga me muenoyo. Agi maruga meha aha. Negeda aduma hote kurehe idoishi. Nitoko kogo toke inagaruebo njerekeire o matuine ya dhuri ya kanidhama nyitane na ashas. Area mekuo. Negeda tutekire kuruta iroshio na ihenya. Idoishi tuituo. Tafadhali ashas na wazee wa kanisa. Mahali ya mapo mko. Jooni mchukue. Hizi vikapu ili tuweze kutoa haraka haraka na nafikiri kuna zingine ziko huko ili watu waweze kupeana na toko inarwebo ajareke ile omatu ile 299 totogorio ni kwaya Eka iturehe haria adu acio marugamite na nihagie na mundu nge aige haha mbere nigetha na warame uko theni tuote kuheana indo citu tui haha mbere jereke ile omatu
kare maini uyuri te dio de iruri kore kene kore uruega na uderi osio nago uyuri koro ya kwa tondo mwada nie deine tamiruri ariwa uke ki ona gutweta nyumba ino itani tuna ritori ya kumwathani ihinda rere ngoro imwe sina ruo na kieha nyundo wa gutigwo ni murata witu Janet Wangui na bere itu mwathani kwina iheo twarehe kigongona ine giki kiria Janet anoka agatungata na agathoma mahinda marera turaga muoyo na gici mwathani hici cia heanwo citani tuna ritori yaku twagikohoyo cierathime no cietherie igithie na mbere na kuruta na gukuria wira waku mwathani na ithwe tukamukagira kirathimo giaku na wega waku mahinda mara mothe twi thiini wa muturire uyu na nigetha o mahinda mara mothe mwathani wa twita thiini wa kigongona-ini giaku vava tukonaga kindu gia gukana kiona gia kuheana nigetha tugage kugocithia twagigucokeria ngatho ni wendo munene na twagikuhoya mwathani kuhetukira iheo ici ulathime nyumba ya Mago na famili yao yothe vava ona indo ici ingä mwathani maheana nä å ndå wa å tungata wa nyå mba yaku å ciä rathime na å ciä therie na nä thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho acio angä maikare thä other family members please join here nä getha rä u tå rie ndungata ya ngai Shadrack oke okay, family members arä a angä tå må hoere nä tuonaga nä wega kå hoera andå kä gongona-inä rä guoka å ndå ta å yå nä tå kå må hoera nä getha ona brothers and sisters a Janet na cross family members
Muke, tumuhoere, tukiugaga tiga wale, mwena wa. Ago kendo, erera, dosya ngoro yakwa, nyesinga otile, tiga wanjara gerio, kanjera. Mwathani oyuretwo ne hinya ukayirwo muthamaki ni uhoti na ukayirwo ningi ni wendo tagamenye kori otariye na ningi mwathani utugi waku na watene na tene tondu we niwe kongo na kiria githingu na githiru kia matuini ni tugucokeria ngatho ni tondu we ona riu uri muthamaki ona gwikeha kuri ihoru mwathani we ndugarukite na ducenjetie andu nyihanyihairwo ngai nokio tukwenda kwa family no mwathani na kumitega mwathani mwakoini macio maku mena uhoti na mena hinya ithuwe togwo muthamaki tukatire gutuhunjiria mwathani twakora muthamaki tuthini wa makumbi na tukakora ithingi thinyingi ni turigagwo na kuhana mwathani nowe ndurigagwo ngai na ne okio mwathani twahoya to ni ukumenya ngoro cia uri igurarite muno ni ukumenya kuri itihangikite muno mwathani na ciroira muno ngai mwathani ukana murigatanira waku wa mwanya utioka wa kumarigita ngai mari hinya wothe mwathani umahoririe ucio thayo waku utagikuranika kana mekeirwo tariye Niguo mwana takanitha twa mahoera ngai. Witikira muthamaki na njira mwanya muno kwa ngoro ya mundu gwitwo magu. Mwathani ciuria nyingi na maundu maingi muno ari makirita ngoini yake mwathani. Uko tuike muthamaki no tuike munene. We murithio mwike wega. Mwathani ciana ici mundu gwitwo stisi. Ona mugwitwo brado ni mwathani. Ringi no koma tuota uko wega ra gukuhana. No wega imo makoini maku. Uhoro wa gukura, uhoro cio muthamaki mekurathirwo muthamaki ni ndia dini muthamaki wa tuika ndo avata. No turathina mbere kwaria. Ati horo wa mathomo ma mwathani ni meguthoma na ithe bitu ni magatuika andu mekiene ni magatuika na kuhana go ira na mwathani ati na matu ni maito wao mari anini no we ngai ukiora no kimaranga imene hinya wothe hinya waku wa iguru umaiga na ngai imene hinya wothe ni kwena aciari cio muthamaki maciarite jeni mwana to amiga moko ini maku matiagete cio ria nyingi na ihona keha mwathani momiririe tukote ithe ihinda riri tu muno mwathani Ono the mwathani family yothe tomate gokuri we mwathani owe ungihota guka na kuingira miturire yao waturikania we gutire kuri kuri baki mwathani mwene hinya wothe ukari mwathani we woi ithenya riaku thiini wa mici no mwathani thiini wa ngoro ici mwathani na maundu mothe matuika makwagirira tondu we ngai munene mwathani arata ni moriirwo mwathani itura ni riurire ona takanitha turi urire ngai mwene hinya wothe twahoya kuhoririo ni we ngai na ithe bitu mwene hinya wothe utuweka muthamaki ni gutuma muthamaki na guoro hoa jeni ungihora na thayu mwathani na muthamaki na ithe twatigwo utuwe mathutuwe na thayu ngai mwene hinya wothe twanitega maundu mothe hari we wihotaga ithu uria twaremwo niwe twenengera ngai mwathani nyitirira ngoro ici mwathani hura maithori mwathani uka na riuka ria kuri ya mwanya na muthamaki mwene hinya thwe yonanie ati we wi ngai na we ndungicindwo na we muthamaki ndungihotwo ni tondu we uka thutha uyu ngai thiini wa ritwa riu ria ngai ithe witu Tua tuete kia, nige sokia gado. Amen. Amen. Tugi karagado tuge, riu go the gereile. Nige da ngomenye, nino ne te ure wika, karata tu. Uma ido uragiria, ido ma Nasionale, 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 nasionale,
te kurikia nigetha tuthi hari irimaine na nitugwika maundu meri undu umwe ne gwita kimiti haha tondu niwe urari chairman wa kamiti nigetha nimuyi maundu maya riria moka rimwe ni kukoragwo kwina uritu munene na ni wega kumbura ni kurari na uritu wa mwanya na toguo wika ni mu riu turorete thiguko ya Easter tungiuma kigongona-ini itamuhete mweke wa gutap kirathimo gia kugurira twana tutu ona okorwo ni gakuo ga thiguko na angikorwo he handu hangi hena ithenya hatuike ha guthingwo no tukorwo tuhititie muno ta kanitha tondu muhothi wa kigongona uyu ndumaga kigongona-ini icio ni cia kigongona na no twende riu tukuhe mweke ona okorwo ni urathiite macakana ukaruta kindu shiriki iyo ngiri imwe ungiaria handu ranji na aria mukinyuaga kanyamu karia munyuaga hihi ugikinyue kana ugithi ugurire arata kindu shiriki iyo ngiri imwe kana magana mau meri kana magana mau matano ihinda riri ria rent tungidedicatera ciana ici na kaundu karia kangikorwo keho gathiri niĩ no ndimuthaithe riu ta mutungatiri nigetha riu bwana kimitiuka nigetha witikire one woa indo icio ni ugucaririo kiondo haha woa indo icio na ugwete kaundu karia kangi ungienda kugweta kuma hau utwitire mundu uria uricokia ngatho na utwirire muthiire uria tugugithie na ici ni ciakwa thank you bwana asifue mwathani agocwo amarĩtwa njĩtagwo kimiti john ngahonoka na ngenda kristo asanti sana mchungaji rĩu nĩ ngũcoka gũkũrũmĩrĩra mũno ũrĩ kũhunjia maita merĩ ndĩho na ciugo ciaku nĩ ciranjaka mũno na nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na ngoro citũ cigaikara cirĩ njega reke njuge nĩ ithuĩ tũrakoretwo tũgĩtwarithia ũhoro wa jane kũrĩa mũciĩ o kuma rĩrĩa arwarire nĩ niĩ immediate neighbor wao kũu tũkoretwo tũgĩtwarana na bamĩrĩ ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na nĩ tũkoretwo mũgĩtũteithia na njĩra nene mũno nĩ mũtũhete a good support na nĩ tũkenete mũno no nĩ ingĩmũria tu na gĩtĩo kĩnene atĩ harĩa mũratũkinyirie tũtinahota kũhingia maũndũ marĩa mararĩ ho nĩ tũrĩ na handũ tũrathire keheri-inĩ tũrarĩria mũndũ ũmwe kana erĩ mara tuohorera indo ciao na nĩguo igongona rĩa ũmũthĩ rĩhote gwĩkĩka koguo nĩ tũrehoya tondũ nĩ tũramwĩrire tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũbunja kamĩtĩ ithuothe arĩa tũrathiaga kamĩtĩ na arĩa matarathiaga nĩ tũramwĩrĩire atĩ nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũkũmũnengera indo ciake spoke of that tũrĩ na twana niĩ tũnjĩtaga guka nĩ nginyĩtie mũchungaji agwĩtwo guka njĩtagwo guka na nĩ tũgũcoka thukuru na nĩ mũkĩũĩ mũndũ atigwe iki harĩa magwa arathiaga no ekũkĩamba kũrũgama ndagĩka ciganona kana kwa ihinda rĩiganona na tũkũrora tamu ĩrĩa tũrorete na no twĩthomithia ciana thengiũ mũno Musa Gitau ama parent there nĩ ũndũ wa gũka gũtũnyitĩra mwĩna thukuru ya Kĩmũrĩ nĩ njũĩ nĩ mũtwĩkaga wega mũthimwĩre principal asanti sana ngwĩciria tũkũheo handũ kana mũchungaji ũgĩtĩkĩra no tũheo handũ na nĩguo indo iria twĩnacio kana hihi kĩrĩa ũngĩtũteithia nakĩo ũtũrehere tu tũtikwenda gũka harĩa ũrĩ nĩ tũkwenda kwĩrutĩra na nĩguo at least harĩa hatigarĩte tũnyitĩrĩre na hathire thank you very much mchungaji sana nĩ ũndũ wa gũtũhe ciringi ngiri ĩmwe to nginya nyanĩrĩre no ũrehe tu wĩkĩrĩre tũkwenda gũke tu na ngoro yaku ũke wĩikĩrie haha na nĩguo ngai atuĩke wa gũkũrathima koguo ndiuga mchungaji tũkũheo rwĩmbo na nĩguo andũ moke matũhe indo cio no heane namba cia thimũ nĩgetha iprojectwo harĩa nĩ tũkũheana namba cia thimũ wĩkĩrwo kũciko ũka kwaya na inyuĩ mwĩharĩrie mũtũhe rwĩmbo tũinage rwĩmbo tũikarĩte oro ũguo nĩgetha tũrehe indo ici nĩkũ project oro rĩ ngwĩciria kwaya tũhe rwĩmbo na nĩguo tũrute wĩra ũcio Onyite na boko ikale na we ikule ye mote wakwa wakwa mbele
ciaku kwa hau screen ini na ni ngihoya mutungata itotwe kanitha ini indo ici no dedicate na ni gwo wirore ciguthie kuruta si tweka siote ithia. Hamwe na ogua ni twacokaneria na vice chairman na tuiga the second term ciana ici cierĩ nĩ tũgũcihe ta kanitha nĩ tũgũcihe basari o kana ciringi ngiri ikũmi tũtũ twerĩ ya second term nĩ twacokanĩria ũguo koguo vice chairman nĩ ũgũgĩikara thĩ nĩgetha basari-inĩ ĩyo rĩu magũnde gũtinda agĩkũ interviews iria ciĩkagwo tũkĩheane that basari koguo kei tũhoe mwathani ngai nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa indo ici ciarutwo irongoreirio ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ wa ngui ũrĩa wanoka na akarehe mĩhothi yake akarehe icunjĩ ciake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na rĩu mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ithenya toguo twerwo nĩ chairman rĩrarĩ ho na kristiano aya nĩ maruta gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrongoreirio gũthinga ithenya rĩu na kĩrĩa kĩngĩtigara ona ta basari ĩyo ĩheanagwo nĩ kanitha ũyũ gĩgĩthiĩ gũteithia ciana ici cierĩ wanjikũ na mũkuria nĩgetha mwathani gĩthomo kĩao gĩthiĩ na mbere ona basari iria ingĩ iheanagwo ta ĩyo tũkwĩragĩrwo nĩ mũheshimiwa MCA witũ ona macukuru marĩa matũrigicĩirie ona andũ angĩ a wendi mwega arĩa mangĩigua no mende kũwok na ciana ici thĩiniĩ wa rũgendo rwao rwa gĩthomo ithe witũ nĩ tũkwenda kũrathimithia ũhoro ũcio wothe na andũ arĩa matambũrũkia moko na mũndũ aruta gĩcunjĩ gĩkĩ o ũrĩa kĩigana nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku ngai nĩgetha o mũndũ ũgomane nake na wĩtĩkĩre ona kũmahe financial breakthrough nĩgetha maũndũ marĩa mothe o mũndũ ekaga rita rĩake one umithio rĩu andũ a ngai mũrorĩma gũkũmia arĩa muonjorithagia ngai aromũrehera agũri aingĩ moimĩte mĩenena yumaga rũhuho na ihinda rĩrĩ bũrũri witũ ũreyaũra thĩna wa covid ona riũa inene rĩrarĩ kuo na uchumi ũkambĩrĩria kũiguĩka torokĩra ona inyuĩ nĩ ndamũhoera ngai ambararie uchumi wanyu na indo ici twagĩciamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe witũ na ngai mũriũ na ngai roho mũtheru ici nĩ ũgũkĩnengera treasurer na secretary chukweni ngejuge nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mwatwĩka thank you very much mũtungatĩri nderwo nĩ chairman tinĩ ndarĩ chairman harĩ chairman tũrateithanagia tũrĩ erĩ tondũ nĩ ũrĩtũhe kĩrathimo twathiĩ harĩ irima-inĩ oiga nĩ wega ona ithuĩ ngatho tũcokerio ro hau tondũ wĩra ti mũthiru koguo twathiina wĩra nĩguo tũgũcokia ngatho ngwenda o kũheana direction ya ũrĩa tũgũthiĩ hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtoĩ na kũrĩa tũrathiĩ twaima haha tũgũ take our left no ũthiĩ continuous na kabara karĩa nginya harĩa mũico-inĩ ũthiĩ straight nginya harĩa bridge-inĩ ya reri you take your right ũthiĩ nginya harĩa ngari cira branch maita merĩ take your right ũikũrũke nĩ gũkora tũcorete coka wakinya harĩa kĩanda he handũ hena panels cia solar you take your left waikũrũka no hanini mũciĩ-inĩ hau koguo andũ arĩa hihi ũngĩigua ndũgũcoka na mbathi tondũ ona mbathi tegũthiĩ arongwĩ nĩ kĩndũ kilomita igĩrĩ na nuthu gũcoka nginya haha tũngĩgera haha tũthiĩ tũikũrũke ũguo no raithi no ũngĩona nĩ gũkuo nĩ mbathi nĩ ũgũthiĩ no ũngĩona nĩ ũgũthiĩ magũrũ nĩ ũgũthiĩ haraka so mũchungaji nĩ ngũkinyia hau na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gwĩta timu ya Reget ona niĩ ndĩrekĩte application ona niĩ ngorwo ndĩ wao tondũ nĩ ndathomire kaũndũ harĩ o koguo ona niĩ Friday ĩyo tũhota gwakorwo twĩ na nĩ Wednesday thank you very next much week but one okay ithe wa mũcungia gũgakorwo kwĩ mweri cigana Wednesday mweri ithatũ nĩ mweri ithatũ ĩĩ ithano tũgĩcemania nao haha thank you so much na korwo wanjĩtĩkĩria to mũhaka tũtinde tũgĩthiĩ na ngari in fact ngari gũkũ ciĩ safe na hatikũgĩa na kĩrigicano kĩnene
agikorwa hitiga gari ya shia immediate family members na gari ile ya ego kuwa mwere na hihi gari ya aya maratu gatahaha koro mwetikira tondu no hakude na ni handu hakuhe muno ni handu hakuhe ma actually is not a kilometer, is less than a kilometer or 1 kilometer thereabout. Toge walk ha gitarasha ine to twara ni oguo ni raithi makeria na gari ya kugoku ni safe ni ndoro wega na ni ugugishoka tondu hau hatire parki no to pagire faraine na ni tugugithina muno ona koro ni twero ni tuni shokerio gabo kule ya irimaine ni ni gore gucokia gabo cia mwanya muno kuri aciari awangui. Thank you muno fafa na maitu because ni mugira to buburire muno muno na ni ni nyonete maundu macio na riria magwarokire ofisi arajira ni muiga turute wiro uyu wothe ni ni ngoda kumwira ni wega hamwe na andu akuria mwea ta mutungatiri ni ni ndateeka muno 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 na uhoro ti muthiru ngai ari muoyo na ni ngutindika magu no tugucera mucio cio ni ni ngutindika magu na ni ngumufundithia na ni ajiguaga magu mucio cio no tugucera mukeigwe biyo mutungatiri ni amucokeria ngatho acio ngi ni mugwithi gucokeria ngatho kuria riu mukireke mukireke riu ngirathime mwiri uyu tondu niguo wira wakwa rekei turugame na riu Janet Wangui araika marogutunga magutonyie kihuruko-ini kuria Lazaro anineirwo uthini wake nayo mbutu ya araika ikiinaga irogutunga urohuruka thayu thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai muriu na ria Ngai roho mutheru thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai muriu na ria Ngai roho mutheru thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai muriu na ria Ngai roho mutheru thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai muriu na ria Ngai roho mutheru mwathani Ngai ithue etekia nitui oma oma ati gukua ati guthira na nitumenyaga wega ati twaima muoyo-ini uyu miri itu ni kugarurwo igaruragwo tukagia na mwiri ungi wina mwago muno nitukwenda gwitikia riu twike gongona-ini giki ati ndungata ino yaku Janet ni madaraka wa muhe na riu ni wamuhumba riri ungi ati riu mwiri wake tukiuruta kigongona-ini giki kuria etikirie akibatithio akiigirirwo moko na kuria ararumagirira riu twaneana roho wake moko-ini maku naguo mwiri uyu ugigithie kuiga haria wagiriire ni ndamahoera andu aya aria metainio muno na Janet ni aciari ake ni magu na ciana ciake ona ni wacami o hamwe na mucii wake wothe riria riothe maricuthagiriria kahuri kau matikanone uhuthu wa mbirira no makonaga hinya wa mutharaba gitua riu ithuothe Ngai nigetha utuhe hinya mweru nake mwaru wa ithe witu umuhe kihuruko gitathiraga thiini wa Kristo Jesu mwathani na muhonokia witu amen korwo mwanjitikiria no njurie town cell group Catherine korwo andu aria mwi haha town cell group tondu tutina muhe mweke wa kuina no nyende kumuhe riu gitio gia kuruta mwiri uyu kanitha-ini undu uyu arakirwa ngwatanira ya Catherine na the leadership ya town cell ukai nigetha town cell those members of town cell who are here kindly come so that ukai aria mwiho ni njui mwija ni Catherine ukai nigetha riu tumuhe gitio kiu ukai yes ukai ukai thank you adwa town ni njui angi makiri nja yes just come yes yes na no mutukane kinyarume to muhaka atumia just come all of you aria mwiho thank you
Thank you so very much. Thank you. You are. This is the team. Thank you so much. Toheo rwebo, itho ajeri. Matoke inaga, odo gori emuadha ni Jesu, ni mugedi, weru ini.